Atumia arĩa marĩ biacara-inĩ citiganĩte nĩ matemaga itemi inene makĩria harĩ gũtwarithia ũtonga bũrũri na mbere, hĩndĩ rĩrĩa rĩa wonjoria nĩ rĩkoretwo rĩrĩ mũhĩnga kũrĩ o. Nĩgetha mahote interact, mahote kwaranĩria, mamenye atĩ mathĩna marĩa maragerera biacara-inĩ ciao me in every other person. Amit ũyũ nyaragerera the same problem. Nĩgetha mahote kũmotivateana makĩran biacara ciao. Nĩ mĩario yũkĩte hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũrehe hamwe atumia arĩa marĩ biacara-inĩ makĩarĩrĩria ũrĩa mangĩhĩtana na mĩhĩnga ĩrĩa ĩmagũmĩire nginyagia wagi wa mbeca cia kwandandũra biacara ciao. Koragwo na imposter syndrome na andũ aingĩ makorwo nĩ maretigĩra mũno kwanjĩrĩria ũndũ na gwĩtigĩra ũndũ. So nĩ ũndũ wa kũgwa, ũtangĩanjĩrĩria ũndũ ndũngĩmenya ũndũ ũcio kana no ũthiĩ na mbere. Ũtangĩanjĩrĩria ũndũ ndũngĩmenya kana no ũhote. So first of all nĩ ũgatry gwĩka ũndũ ũcio, reke ũgwage, wagwa rĩu nĩkĩo twĩ haha, tukaranĩria, tukamenya atĩrĩrĩ bounce back atĩa. Atumia oho makĩũrio kũhũthĩra nenda cia kĩrĩu gwĩtangatha ũrĩa mareka nĩguo mahote gũkinyĩra thoko ya indo iria marendia. Andũ aya millennium rĩu no nginya mwĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, nĩ gũthiania na Gen Z ũrĩa kũhana thĩinĩ wa biacara. We have to embrace current technology. The social networking, the social media handles, they are very powerful. Oho nĩ morĩtie thirikari kũmagũithĩria magoti na makĩria rĩrĩa mararehe indo kuma nja wa bũrũri. Thing I've come to learn is that you might buy a product in China, but when it arrives in Kenya, you find that, especially in consolidation, the taxes are a bit high. So for me, it's just to say we need regulations. We need maybe for them to revise on these shipping fees, or even when it comes to the taxes, to see whether people who are beginners in business, they can get at least fair rates. Thirikari igerie kũnyihanyihia magoti nĩgetha atumia mahote gwĩtheremia, atumia mahote expand biacara ciao matarĩ na so many limitations. Ngirifoto TV kuma kauntĩ-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.